Mohoro hwaini. President Ruto kwiranira thirikari ni kugwithia thogora wa gasi ya kuruga. Mutumia wa President wa America kwambiriria icera ria thikũ 3 bũrũri-inĩ. Aikari a Gatundu ya Rũgongo guthii na mbere na kuregana na waki wa demu ya Ndarugũ ya Keri. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ kakunyita ũgeni. Twakwihoya ndagĩka ciaku cigana na tukumenyithia ũrĩa bũrũri wa Tida mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Njĩtagwo Ken Owakora. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto erĩire bũrũri atĩ thogora wa gasi ya kũruga nĩ ũgũcoka thĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhoroheria a Kenya thogora wa mũtũrĩre. Akĩrugũria ceceni ya Iganda mwena wa Dongo Kundu kaunti-inĩ ya Mombasa, President augĩte atĩ thogora wa gas ũgũcenjia nĩ ũndũ wa kĩganda kĩerũ gĩa kũmĩthondeka na kũmĩtambia gwakwo ceceni-inĩ ĩno. Ta ũrĩa wa Werũ wa Nyambura aratarĩria, President augĩte atĩ ceceni ici cia iganda irĩ gwakwo kaunti-inĩ ciothe 47 nĩguo mũthingi mwerũ wa gũkũria bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria ceceni ya mbere ya iganda mwena wa Dongo Kundu kaunti-inĩ ya Mombasa, niho President William Ruto ahithũrĩtie mũbango wa thirikari wa kũharũrũkia thogora wa gasi ya kũruga itemi-inĩ rĩa kũhoroheria a Kenya mũrigo wa mũtũrĩre. Yale maidara yote ya serikali pamoja na shule zetu kufikia mwaka wa 2025 tutakuwa tumewasaidia kama serikali, badala ya kutumia kuni kwa upishi watakuwa wanatumia gas. Ceceni ya iganda ya Dongo Kundu ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio gĩa kambuni ya gũthondeka na gũtambia gasi ya Taifa kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩrĩa gwaka kĩganda kĩerũ gĩa ciringi bilioni 16 na kĩo gĩkĩ gĩturanĩirwo na itanya rĩa thirikari rĩa kweheria magoti mamwe ma gasi kwĩrĩgĩrĩirwo gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa a Kenya nĩ gĩkweherio ũkombo-inĩ wa gũtogererwo nĩ ngũ. Tupate kila boma katika hapa pwani na nchi ya Kenya, kila mama ako na mtungi wake wa gasi ya kupikia. Tutaregeza heshima ya watu wetu. Nitahakikisha kwamba hawa wawekezaji wote kazi ya kwanza itapewa watu wa hapa katika eneo la Dongo Kundu. Na nitoe ilani pia, kuna watu wengine kutoka nje ya hapa wamekuwa sasa ndio wataalamu wa hapa. Kuna jamaa mwingine anajiita yeye ndiye chairman ya wavuvi. Na mimi namjua jamani wa pale kwetu Murang'a. Na hapo kwao ile maji wako nayo mingi ni maji ya karai. President anyitĩrĩire atĩ mũbango ũyũ wa gwaka ceceni cia iganda kaunti-inĩ nĩguo gũkorwo arĩ mũthingi mwerũ wa ũkũria matũũra-inĩ. Thirikari ĩkũhe o kaunti ciringi milioni 100 nacio kaunti ciongerere kĩgĩna gĩkĩ na cirute mĩgũnda ya tabarĩra ici, mũbango ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũtirihĩtwo mweri-inĩ wa 6. Wakinyanĩra na njĩra ĩrĩa ũbangĩirwo, mũbango ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gũthondeka mawĩra 2,000 harĩ o kaunti kũringana na ministry ya iganda. Kĩota gĩkĩ na meciria ta maya, President na Batuni ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ nĩmo maũndũ marĩa mekwarahũra ũtonga wa bũrũri handũ ha mahahũra na mĩkana ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũthararia rĩera rĩa wonjoria. There is no need for others to threaten others with demonstrations. You had 5 years of the handshake shenanigans, and that is the reason why the cost of living is where it is today. I have stabilized the economy. I am now dealing with the cost of living, and we are not dealing with it on a short-term basis. We are dealing with it in a sustainable manner. And the fellows on the other side are not going to give us any lectures or any lessons because they have none to give. Hawa watu ya maandamano hapana usia huyu rais wetu uoga. Unajua wale walikuwa na usiwa uoga ni wale watoto ya Serarak. Huyu ni chuma ya zamani. Si ni chuma ya zamani? Wasiusie rais wetu uoga.
walikuwa kwa debe akawaweka chini, walikuwa na system, walikuwa na deep state, walikuwa na machief akawaweka chini. Sasa hawana chochote, watawezana na huyu rais? Kwa hivyo sisi tukimwambia, tunamwambia vizuri, wewe kama baba wa taifa, hapa tengeneza, hapa tengeneza, hapa tengeneza. Na baada ya hapo, unajua hii malumbano ya kisiasa huwa tunalumbana, lakini kuna pale unataka kuniambia hawapigiani simu wakazungumza. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kambuni nyanya cia mahũa nĩ irĩkĩte kũhingwo bũrũri-inĩ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre kũringana na ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ. Maya nĩ maumĩrĩra ma marũrũ ma COVID-19 ng'aragu ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ na haro ya Ukraine na Russia. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno Jacqueline Mugo augĩte matiraregana na watho mwerũ wa NSSF, no nĩ kũrabatarwo ihinda makĩria mathenya marĩa meyumĩrĩtie mũtaratara-inĩ ũcio mambe mahingwo. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ yugĩte ũrugarĩ ũrĩa ũtũngĩte kambuni iria irandĩkithia hathara na ingĩ kũhingwo. Acio mothe nĩ mamwe ma maumĩrĩra ma morũrũ ma COVID-19, ng'aragu ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ na haro ya Ukraine na Russia. The weak shilling and the high cost of imports of raw materials are affecting our manufacturing. We have also seen several multinationals closing shop in Kenya, while others continue to scale down their presence in Kenya as they opt for better production locations. Kũringana na president wa ngwatanĩro ĩno, kambuni 11 iria irĩ na shares thoko-inĩ ya shares ya Nairobi ciugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku baita yacio ikoretwo ĩgĩthiĩ thĩ na ingĩ 11 cia mahũa nĩ irĩkĩtie kũhingwo. Many retail stores have closed down, including the small businesses. We have many empty retail business spaces. The drought has brought our agricultural sector on its knees. Over 11 companies listed on the Nairobi Securities Exchange have issued profit warnings in the last 2 years. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Jacqueline Mugo augĩte matiraregana na ikinya rĩa thirikari rĩa gũteithĩrĩria a Kenya kwĩgĩra mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ kũhĩtũkĩra NSSF, no marendekithia thirikari ya beheane kahinda mathenya marĩa me mũtaratara-inĩ ũcio mambe mahingwo. The other area that we've been talking about and wanting addressed is the issue of taxing pension. When you earn money and you pay tax by way of pay as you earn, that income is already taxed, and we are appealing that pension not be taxed, because it then defeats the very idea we are having, which is a good one, of encouraging Kenyans to save for their pensions. Tukona wari hatia tu hahari na wena pension ne kuriha maita mere riu muruti wa wira arariha maita mere na monjoria kariha maita mere. Riu hau niho turenda kuga atiriri ungikorwo ni wena pension scheme ni wagirirwo kurekwo urehe o gathe ya mbere. Maugite ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩ mekũgĩa gĩikaro na rũhonge rwa wĩra bũrũri-inĩ kwarĩrĩria ũrĩa ũrĩhi wa mbeca cia NSSF ũkũgacĩrithio rungu rwa watho mwerũ. Ndũkorwo tũgĩka atĩa. Rĩu hau niho tũrenda tũrĩkanĩre na thirikari nĩgetha tũteithanie, nĩgetha andũ aitũ makorwo na kĩgĩna kĩngĩmateithia ũkũrũ-inĩ wao, tondũ hau niho tũkoragwo na thĩna mũno, andũ matikoragwo na mbia cia kũhũthĩra mathiĩ retire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i ndanekinyia mbere ya DCI ta ũrĩa egwetereirwo. Kũgerera mawakiri ake minista ũcio ndarerĩtwo no nginyagia we mwene athiĩ na nĩkĩo arũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri ake. Matiang'i akoretwo agĩtarĩria ũrĩa maabitha a borithi mahithũkĩire gwake. Fred Matiang'i hajaitwa. Kuitwa kwake, mawakili wataelezea sehemu za sheria ambazo zinaambatana na kutoa njia za kuita mtu kwenda kwa polisi. Njia hizo zimepitishwa na bunge katika National Police Service Act na katika Criminal Procedure Code, ya kwamba lazima ile summon iwekwe vidole na yule ambaye ameiandika.
na nawauliza waandishi wa habari, nipe summon ambayo imesainiwa na polisi. Mko nayo? Nionyeshe mahali ambapo ule CS ameweka kidole kwamba amekuwa served. Yangu ilipokuja mliona nimeweka kidole na stamp ya law firm yangu. Iko wapi? Hivyo ndivyo vitu viwili. Taifa hili halitafanya kazi vile huyu DCI mpya anataka kufanya kazi. We have seen that the current DCI has developed a unique modus operandi, a unique way of doing things that is unknown to the face of the law. But this is what we will want to say in summary or in closing, that the office of the DCI is a creature of the law. The appointment of Mr. Mohamed Amin as the DCI was done as the law so requires. So it is our expectation that everything that he will do so as and in accordance with the law. First Lady wa America Jill Biden akinyita fururi-ini icera-ini ria thikũ ithatũ. Jill amũkĩrĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ni First Lady wa Kenya Mama Rachel Ruto na atongoria angĩ a thirikari hamwe na bũrũri ya America gũkũ bũrũri-inĩ. Icera rĩu rĩrũmĩrĩire mũcemanio wa mweri wa December wa ma-president a gĩtarũ kĩa Africa na America ũrĩa Kenya yarũgamĩrĩirwo ni President William Ruto. Icera rĩu ria Jill Biden rĩkũmũrĩka mĩbango na tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa atumia wa table banking ũrĩa ũkoretwo ũgĩterebwo ni Mama Rachel Ruto. Mbango wa Joyce Women ũrĩa thĩinĩ wa kaunti 39 cia Kenya. Jill akinyire Kenya mathaa 10 aumĩte mwena wa Namibia kũrĩa ararĩ icera-inĩ o ta rĩu. Na twambe tũikĩrie oro hanini tũgathiĩ kũraihu.